Hindi rĩngĩ tukĩriganĩte nawe rĩ, he maũndũ makoretwo makĩhutio ma kanitha fulani na nĩtũrona maũndũ mau nĩmakoretwo magĩcokera na tũrakiuga nĩtũgũkorwo tũgĩgũcaria nĩ tondũ he kaũndũ wakorirwo ũkĩhutia na kaũndũ kau karakorwo gagĩcokera hĩndĩ ĩrĩa kũrakiumĩrire mũtumia ũmwe ũragĩtuĩkire nĩagĩkorwo agĩthecwo na kahiũ nĩ mũthuri wake na kũragĩtuĩka Boy Sound arakĩoneka na akĩingĩrĩrwo na njĩra nene kũrĩa kũracokire gũkĩmenyeka atĩ ndeto ĩyo ndĩrakĩhanaga toguo ĩhana na nĩgetha mwĩroreri agĩkorwo agĩtaũkwo nĩkĩ tũrauga rĩ he mũndũ wakoretwo ũkĩgweta wa kanitha fulani na ũkiuga abatiĩ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha agĩkorwo akĩamũkĩra kĩrathimo na nĩgetha maũndũ make magĩrĩre kana no ũkorwo ũkĩririkana ndeto ĩyo. Nĩndĩraririkana na niĩ nĩnyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ maũndũ maya ma thĩ ya kĩroho rĩ nĩ marĩ ũrĩa mokĩte maciaranĩte. Maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ nĩ bata twarĩrie ũhoro ũcio akiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩeyũririe nĩkĩ gĩatũmire Mwathani amwĩte ũtungata-inĩ wake na tondũ arĩ mũthuri nginya gũkĩra Mwathani matukũ-inĩ oro macio makĩhunjania nake rĩ na nĩathiĩ igũrũ rĩ eyũragia nĩ mĩaka yatũmire Mwathani nĩ kuona onire ndĩ kĩmũndũ kĩnene kana nĩkĩonire thĩinĩ wakwa. Maandĩko mandĩkĩtwo agĩkiuga atĩrĩrĩ nĩegũthiĩ gũtuĩria ũhoro ũcio wa kĩrĩa gĩatũmĩrĩtwo na ekorire agĩthoma ũhoro wa maũndũ ma anabii a tene arĩa marĩ kuo mbere agĩkĩona atĩrĩrĩ muoroto wa anabii acio rĩ warĩ magatiga kaũndũ kega karĩa gakarũmĩrĩrwo. Agĩkiuga atĩrĩrĩ ona niĩ ndamenya ũguo ndiagĩrĩirwo gũtungata ũhoro-inĩ wa Mwathani nĩ tondũ wakwa mwene njagĩrĩirwo gũtungata nĩgetha ngatigĩra andũ arĩa magoka ũhoro mwega. Ũguo ũhoro ũyũ nĩ wa gũkinyanĩrio. Rĩu ũhoro ũrĩa twaragia rĩ no tuone ithuĩ nĩ ithuĩ twaria no nĩ ũrĩ na andũ arĩa mawambĩrĩirie nacio nĩmo metagwo maithe make ma wĩtĩkio. Petero arutire anja yake ya gũthiĩ na mbere ũhoro-inĩ wa anabii nĩgetha nake eke ta ũrĩa acio angĩ mekaga. Ciugo icio wanjũria rĩ ngwenda gũka direct point-inĩ ya ũhoro ũcio. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno monekanĩte na andũ arĩa moimĩte makanitha-inĩ marĩa moimĩte matarĩ na itĩo njiganu. Tũguo ndĩ mũkũrinũ nĩ rĩambĩrĩirie kanitha no tũtiatiganĩrĩire wega na baba wakwa wa kĩroho nao. Na maũndũ macio rĩ nĩmo maroka makanjia kũriatĩra harĩa rĩu mũrĩ harĩa rĩu mũrĩ ndwarie wega ũcio ũrathecanganire na kahiũ kaĩ arĩ ũndũ ũmwe kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte kanitha-inĩ ũcio na mũkaria mũkandrecera mũndũ mũtigageragĩre kũndũ kũnene thiĩ direct JCM ũka hau ũkauge atĩrĩrĩ mahia macio kana maũndũ macio mũrona magĩthiĩ magĩcokeragĩra rĩ no mathire andũ mangĩcoka magomano-inĩ ma njĩra na magomano-inĩ ma njĩra ma kanitha rĩ nĩ harĩa wanyitĩire ũtungata. We wĩ mũtungatĩri nĩ wakũnengeria gĩcũrĩ gĩa ũtungatĩri na nĩ kũrĩ andũ mahĩtia mehagia ũgathiĩ tondũ we nĩ wahĩtĩrio ũyũ rĩ ũgateng'era gũthiĩ gwetha ũngĩ wĩna maguta manene atĩ kũrĩ moyũ acio no angĩ nĩ mahĩtia namo manene mũno atĩ tondũ nĩ ũrahĩtĩirie mũtungatĩri wa kanitha wa Indi nĩkuo ũrathomaga ũgoka gwetha mũkũrinũ ũrĩa rĩu ningĩ wĩna rank nene mũno atĩ we uge atĩ ũcio nake akũhoera rĩ nĩ ekũhota gũthinga mwanya wa mehia marĩa weheirie mũtungatĩri ũcio mũnene warĩ nao. Reke ngwĩre kĩnyararano kĩrĩa wanyararirio gũtũra gĩkuma thutha tondũ kwĩ hĩndĩ warĩ rungu rwa kĩ anja yaku nĩ kũiguithania no mũhĩtanirie nake akũrathime ũgĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ he mahĩtia ndoigĩte ma kanitha ũcio na nĩ wega mwarie direct nĩgetha mũndũ akamenyaga ũndũ ũcio nĩ wacokerwo rĩngĩ no anga rĩndĩ ũcokerire indo igĩrĩ wagwetwo no mũndũ ũngĩ mũtungatĩri ũcio rĩ nĩ athime mehia moneka kwĩ mũcirika amenye nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa acirika akwa nĩkĩ kĩrarĩte ũcio ũngĩ tũranegenete nake nĩkĩ kĩrarĩte ũcio ũngĩ nĩgetha amenye atĩrĩrĩ kwĩna mĩgambo ĩramwarĩria na thutha wake acoke magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha ahonokie ng'ondu ciake. Niĩ ona ũmũthĩ noguo ingĩmwĩra mũtungatĩri tarora kĩhumo gĩaku wega kũrĩa we umĩte tarora ũtungata ũcio ũratungata wa gũtongoria andũ kũrĩa we waũrutire wangorwo kwarĩ na tũmaũndũ twa tũmĩgambo na no ũndũ ũmwe na ũrĩa ũrona andũ makĩyetha nĩ wetirio kĩndũ kĩna nĩ mũciari ndwamũnengerire nĩ wahũrithirie magũrũ kwĩ mũndũ wakwandĩkĩte ũgĩtiga wamũthinĩkania mũciari nĩ akũrerire
undu muririkanaga migambo ithi to yukite kiriaga andu ona utungata-ini noguo mundu ni acokie meciria make na thutha ambe aige thayo na andu aria mamukiririe gikiro kiu nwanyita etha thayo ucio ona kuria aratungata ona ng'ondu iria ciothe ararĩithia no ikuona thayo. Kwi mundu ungikorwo akiuga atiriri hihi we wi murata wa Maathai na hihi ni gikaro muikarite thi na Maathai mugakorwo mukiaria ndeto ino ya gukorwo mukira muhunjia uyu acoke haria ambiriirie utungata, we muyaine atia na Maathai? Ni tutiaine na Maathai ona nginya ngiaria ri ni kire gituma njarie maundu macio mothe ma kanitha wa hau ri na ni nyenda kugweta wega turanagia nao ikumbi ria Ngai tutiri undu ungi na ni ndire thina wa kugweta kanitha wa JCM na Bishop ni oi na ni twaririe wega akinjira waturwa mathoki kathi uguo no gwe ni ukwenda mutu uke haha no akorirwo ni aragarurukire no riu thina uria ukoretwo wihoderwo ngire mutu ri acirika ni monaga ta hatari kihoto turabare ya thina uguo ni hakwa mwenyewe njaragia maundu ma kanitha ucio kiumbe nwanyita ndi ni ndire na tuthii tugerera ngaki tutiara njaragia ikumbi na ni njira kumwira ati no na ikumbi riri ri no horo riri no endo arikire maundu maku gutire kindu kiri kiarorwo ni njetereire no marikora ki tumuonaga bica-ini tukamuona akiheo nginya mitu ngwiraga atiriri ndwari mutu wa ihinda riu ningirangage ni njikarage ngigirangaga nwanyita uguo tete ati tona ni wote turikanie akiriri mwene kioneki kiu ngegirwo gukorwo ndigikiriagira ukirire na kanitha uyu acirika he undu utaranyita ni ndineagota kuhuta ndiago mutu ati tondu wa kuhuta ucio ni undu uria nyendaga mundu wothe uthikagiria amenye ni au mutu ta muthinjiri Ngai muoni wa kioneki ini nigetha ngetha wewe ni wega nigetha we uguo uranjuria kana ni twaritie na Maathai tutiaritie na Maathai handu ni tutiaritie na Maathai tutioine tutiaine na Maathai tondu Maathai akiaria ri araugire mutungatiri uyu nigetha maundu maya mararumirira acirika makorwo matekumurumirira acoke kuria kanitha wa Idi ni tondu kwanjiriirie utungata akorwo akirekererio na arute magongona maria abatarite gugikorwo akiruta nigetha akorwo akirekererio na njira iria yagiriire na we hindi ria twirigite giikaro haha nawe ri maundu mau no wakoretwo ukimaria and that's why ndakorwo ngikuria kana ni uyaine na Maathai na niho ngwendaga ukorwo ukithereria eroreri. Maathai tutiuaine na ciugo iria ndaririe ri ni ndaririe na niguo ciagiriire ndendo cicokere to no ngumwira atiriri ni kugite mauru maingi muno maumite kanitha ucio thutha maundu macio mothe ri ni thi ya kiroho ikigiana na thi ya kiroho ikigiana ndi na njengi no gucokia makinya maku na thutha urore kana wina ucuke wina guo urore kana he handu ungikorwo tete makinya na muno tondu ikinya riu nirionekanire ati we ukima kanitha-ini ucio ndaumire kuona thayo ona gutuika ikirathimo kiria kingiabataranirie hau ri ni gia kanitha uheo marua maku ma guthii na mbere hiu undu uria mangiakiranirie naguo muno wanyita no kanitha-ini uyu kuma kwaguo ri ni acokire kuonania ndena gikeno gia kuigana tondu aha ni tareka maundu na hinya muingi onie andu ntari ukombo-ini araumaga kanitha wenda gutigwo na thayo na ndamurie wenda kanitha ucio nigetha ugie na gitio gia kanitha wa Idi no ugiege na maguta ma guthi kuria uthiaga ona ukorwo ni ikumbite iro rinyita kanitha umwe uthii waka ikumbi riu nigetha ugege ha niho ucokagia tondu utungata waku warutire kanitha-ini uriku no ndugekage maundu ati nigetha umatice muoni uria wina hinya tondu ndonire hindi ingi akiuga ati ni eguthianga harambia ngatia ati nigetha muoni uria mamunyararire na uria mamwikitigana na ndeto icio kiria kiari na bata ti maundu macio motonga uria ugite naguo ta kugia na mantu yo utungata na wanyite yo okorwo no makonengeri wagirwo gutura ucokagia ngatho hingo ciothe uthi utonge na ugie na maundu maku uturie gitio gia kigongona ndukanekaga maundu ati nigetha wonie mundu anga ni urekire ati aca tondu Ngai ona no akuherie undu-ini na njira fulani nigetha uthi ugathereme wahingurwo ni Ngai murango wa guthi gutherema ti kwenda kuonania ati uhare ni kuhinyirwo ahinyagiririo ona thi ucokie ngatho tondu hau niho uramenyeire uri undu ungika
koguo ningiuga atiriri ona thaa ici mauru macio mothe to ne maingi muno matingitarika uru urauma mwena uyu uguciritio na kwanza tambe rore kiundu kiu uguo ningi kirawakunukire bora haria iguru niho harahurwo ndarore haha ni ciamani hindu ingi turaragia uhoro wa matron tundu ambe rore wiurie niki kiratuma haha iguru o haria kanitha ikuringwo ne ringirwo wega ndiurie niki kiu niki gigituma turaragia cia matron thutha wa mieri ta iri niki gituma ningi ni mundu munene muno kanitha-ini hau mbere nigetha umenye bara yaku ri ni ya utongoria waku ndikaire wega thiwethe gitio no utongoria uria wakwamurire simple. Ukirora hari ugo comment section kwina andu mena positive, both positive and negative comments amwe makauga kanitha uyu ni wiru uronerwo tareke kwiri undu umwe ni wega ni muige ni wiru ni kuringana na muthingi uria we uhandite nwanyita taru kanitha ungicikiriria undu makiaria uria mathiete tugithie ukoro hena tumehia turathondekwo hau uguo muthingi wa kanitha ucio ndwari mwega na ni wabatara kuhoerwo ona andu acio othe mabatara matwarwo mabatithio the nigetha mambe tondu andu acio ni kanitha marona no matire na wiriri ukonie kanitha ucio ni to mungurura ni kiugwa ati kanitha bila hukumu hau hau nikiguya tumagurire hau wariri Matorwa ngohorere uratwira mutioine na Maathai araugirie nyingi atiriri kanitha uria ndubatithanagio nawe kiria arabaitagira muno ni kwamba gucoka haria utungata wambitie na andu matwarwo ruwi niki kiratuma watoro mwarie ciugo imwe na Maathai na nigukurehe hamwe na Maathai nigetha tumenye niki kirathie na mbere kanitha ucio ri ni kiroho ri mundu kanitha wa kiroho ri uthiaga ri kanitha utewiriri ri na umburi wa mehia na kwira andu matigio ndu na andu kumbura ni turahonokire ri riu ni ithako ritheri ni ithako rare handu hariku hau na kigongona gia Kristo uguo tugo githiaga asa ni kiri uhoro wa gukuona Mwathani na kuriukanira nake nwanyita utiga maundu maria turekaga no ti ati ona twina kanitha-ini uria twekaga na kwa twanyuaga na twekaga atia tutire twatiga tundu tu tutira reflect bica yo horo uria waragia no horo guo mwenyewe ni gucirithagia mundu kanitha ucio ni wina maundu turi tutitikanetie mehia maria urona mo hau ti wiru ni mehia maria meku andu matiratiga maundu matari mega ona kinya we mwene no aratonyera tundu-ini uguo kanitha ucio nigetha ugie njira ri ti gucokera maundu na njira nene ni gucenjia muthiire na we mwenyewe wambe utige tareke guo ni undu umwe ngukwira ungirarora atiriri tugwete ta kaurugano-ini ka Damari na gake we mwenyewe ri kana rugano rugwa chimbuka ri he kindu gia cenjirie ukuona he kindu gia cenjirie tondu muthuri ucio ri acokereire mutumia wake uguo mehia maria mariho mari twira mari atiriri ni ndirathomithia kandi ndirathomithia no ni ndiracheat nanyita ndina kanitha no ndirahenania ndina kanitha no ni nyendete mbeca ngaga kwihoka Ngai ndio kana wanyita to no nginya urore undu ucio urakubundithia atia ni wanyita uguo noguo kwagirire ona wewe mwenye wambe wirire uhonoke wega fiu nigetha hote gwika atia na ni reke inde mwire tondu uhoro uyu ri ni uri urathie ni gukubatara ona tutinye tarudie ndirenda ndeto cia ati kwi kundu ndirathie kwenda wikande munabi warageria andu ta mutumwa wa Ngai ndio wike ta Johana ndikwenda kirindi giuke ati ndikirithagie hau nigetha ndikaige kuremerwo niki uhoro wa Ngai njira iria Mwathani arenda ruo ugerere nona makanitha na no igue ta nguga undu utari mwega ni mahanite tari scam ni kigatuma ngwete uguo tondu andu maroka gutugiria kinyumba kiria ki haria mbere na haria harugamagwo na uria urugamaga hau na makuo maria akoragwo ekirite mau magutuma anenehe gukaga gutonyia kiugo kia Ngai andu makorwo magika ta Ngai we mwenyewe ati to nginya ukorwo wina bata na andu acio ati nigetha moka maikarage hau ati maugage we ndiwe muhunjia wao witikire uhoro wa Ngai urauhunjia nigetha mundu ekage ta kanitha ona tokite kanitha ikarage ta Ngai ona wewe mwenyewe wikarage ta Ngai
ndũĩ maũndũ mangĩ no makũhenereria atĩ tondũ ũrarũgama mbere ya andũ ũgakorwo ũrigicĩirio na andũ ngiri ta ithano ũkona tarĩ gũthera ũtherete. Rĩu ũrĩgĩkoragĩrĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ ũrenda gũthiĩ nginya ũrangĩirwo ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũrendwo ũthame hau ũguo andũ mawonaga ũtonye ngoro-inĩ cia andũ wega na mĩri ũrĩa kwagĩrĩire. That is ona ndirona ta ndĩna maũndũ maingĩ ingĩkorwo ngĩongerera tondũ ngwendaga o watorwo akorwo agĩtũthereria ndeto ĩyo kana nĩ moyaine na Maathai. Tũine na Maathai no ũngĩona maũndũ macio mothe makoretwo magĩkĩka maragũcokia na thutha kwĩrira wega na warĩkia kwĩrira wega tondũ hau nĩho hahandagwo mũthingi mwega. Waiguire hĩndĩ ya mũrago rĩ he kiugo kĩagwetirwo nĩ mũtungatĩri ũcio na ndũĩ ndikanĩarĩo ũcio ũhoro wakĩo. Ũhoro ũcio watwĩra nĩ wama atĩ tiga mũtumia ũyũ ndũrĩ ũngĩ ũkauga ĩĩ ũkahenia ndungata na ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire no ũgĩthiĩ makinya merĩ matatũ wĩhi ũcio noguo ũgagũciririe kana mũtĩiguire wĩna maĩ ũguo mũranjĩrire nĩguo mũtumia no ũyũ wamũhenia ndũngĩthiĩ makinya manene. Ũndũ ũcio wahenanio ũtaũmbũke kĩgongona kĩrabatara ũtheri kĩrabatara ũtheru mũno na wakorwo nĩ ona tũkũremwo nĩ ũtheru tigana nakĩo tuĩka mũcirika na ũtige maũndũ mau ma kwenda gũtongoria ũndũ ũtangĩhota kũrithania naguo. Twĩna rwĩmbo atĩrĩrĩ matukũ ma tene Daudi oririe Jehova nũ ũngĩtĩkĩria atũre hekarũ yake theru atungatagĩre ũthamaki wake. Rwĩmbo rũkauga nĩ ũrĩa wĩmethiĩre mĩrekereru na arutaga wĩra wake wothe na ũthingu na kwaria aragia ũhoro wa ma umĩte mũthithũ wa ngoro yake. Ndarĩ njambio rũrĩmĩ rwake kanitha ũcio nĩ wa gũcambania kugaga arĩa matikoge arĩa makĩ ũngĩ ndarĩ njambio rũrĩmĩ rwake. Maũndũ mohinga ndagĩtĩkĩra gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ mũthiritũwe ciugo cia rũmena ndangĩamũkĩ. Maitho make mona gĩthagathago kĩa ngoro iria itakindagĩria nĩ iguaga ũru na ruo ngoro athaithi Jehova akamakene. Tũinaga rwĩmbo rugaga ũguo matukũ ma tene Daudi oririe nũ ũkwenda ikarage hekarũ-inĩ yaku atungatage ũthamaki wake. Wambĩtie na atĩ mũndũ wĩmethiĩre mĩrekereru arutaga wĩra wake wothe na ũthingu na kwaria aragia ũhoro wa ma na ndahenanagia. Rĩu rĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno na ciugo icio nĩ njiganu cia kuga mũndũ acoke na thutha ũrore maũndũ maku wone kana wĩ kĩgongona-inĩ wĩna ũtheru ũcio ũrabatara kĩgongona kĩrĩkũ. Maũru moka rĩ wĩcokere oro gwĩcokera wone kana atĩ tondũ ndĩrahũrĩrwo ũtongoria hindi na mbara ya atongoria tondũ no ta kĩoneki ũrĩa kana kĩroto kĩrotagwo acoke na thutha eyũrie maũndũ macio. Koguo niĩ no njugire nĩ arabatara gũcoka na thutha ethe wega maũndũ makoniĩ kĩgongona marĩa me make we mwenyewe na marĩa ma mathĩna mangĩ marĩa maumanaga na mbara cio tungatĩri. Makanitha maingĩ nĩ marekora maũndũ ta maya andũ makarĩrĩria maũru mamo tukona mapasta nĩ mekirie atĩa na shirika hĩndĩ ya gatene kũrahanaga atĩa gũtirahanaga. Hiyo imechangia andũ matigathiage kanitha. Hakwa personally church is so sensitive nowadays. Warora mũhunjia ũrĩa ũrakũhunjĩria harĩa mbere na wamenya mĩtugo ĩrĩa ekaga. Lead by way this church. Kĩndũ kĩrĩa kũrĩ tondũ nani ndĩ hau ũguo ndĩona kanitha ũrĩa tũthiĩte kanitha rĩ andũ o enyewe nĩ meherete njĩra-inĩ cia Ngai na makĩehera rĩ mambĩte kwehe. Ta rĩu gĩkũri-inĩ gitũ rĩ no ũthiĩ ũkore kamũtugo gekagwo no ithuĩ twambĩte gũkahũra kau. Reke tuge ithuĩ tũngĩrageithanirie rĩngĩ tene matukũ-inĩ macio kana ũkorere rĩngĩ iratũ nĩ ikũrutwo kanitha-inĩ kana kũndũ kũngĩ ũkore aciari tũrona atĩrĩrĩ maratwĩra tũingĩra kĩgongona-inĩ handũ tũkũbatara kũrora irandĩko rĩ harĩa na nĩgetha tũrĩhingĩtwo nĩkĩo twĩnyihagĩria Ngai rĩ twakinya twĩnyihie mũno na ona kĩremba tondũ twĩ kanitha-inĩ nĩ tũrute tũcurie hau nĩ twĩkaga ũguo kanitha-inĩ citũ. Na kũndũ kũngĩ ũkore kanitha-inĩ ya Gĩkũri rauga atĩrĩrĩ ndũkaingĩre na mbia kĩgongona-inĩ na tuo tũkũhotha rĩ tũhothere nja no ti kanitha-inĩ kĩu nĩ Gĩkũri no. No wathiĩ kũndũ kũngĩ ũkaigua andũ manjia kuga ũguo ti wega maũndũ macio ti mega macio nĩ maũndũ marĩa marĩ ma tene tũtiganei namo iratũ nĩ tũingĩre nacio. Ũkambia kũnyarara ũhoro ũrĩa we wa kuu warĩrĩirwo maũndũ macio warĩrĩirwo namo ũkambia kuona aciari arĩa makũrehete gĩthomo-inĩ kĩu tarĩ ũrimũ marĩ naguo na kĩremba gĩkĩ ndũraruta na nĩho makuohire. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũgathiĩ ũkambĩrĩria gĩthomo kĩngĩ harĩa
Ithi githomo kire gitire korwo githomo gia kunyarara githomo kire we gia kurerire nima ndikana wanyita uguo uguthie haria ukwambia gucirithio ni mehia macio wikitie ma kunyararana ni wanyita ni uri gikorera atiri wera andu moke uria mari githomo haria githukiire ni kwira andu kai uria muri na hena maundu turathondekire turona maria ni morimu turona hena mange ma ugi handu hari ndikana wanyita mugathondeka kigongona na mwiro ti mugambo wa Ngai ni mugambo wa meciria maku ruko njuge atiri igongona nyingi muona kwina maundu maingi andu ni mamenye kuri na igongona ciakitwo na meciria ma andu na ni kuri na kigongona kiria giakitwo na muthingi wa mugambo wa Ngai mundu arore muno na ni ingikwira ta coka na kuria woimite tondu maundu maria makurutire kigongona-ini kiria warereirwo ri wae gukorwo urumireire meciria ma andu Maandiko ma Ngai maugaga atiri ibuku ria Korintho wa mbere 4 muhari wa 14 ona ungikorwo ni mumagarite mugathii na kuu nja mugathii mugacemania na andu mamwiraga twamutwara kwa Mwathani na ngari huru maramwira mamutwara kwa Mwathani Maandiko moigaga mumenyage gatagati-ini kacio maramwira uguo maithe ti maingi ti andu othe agwita baba kana wanyita no ngari kurumwo kurwo mutwarwo andu aingi ni metite andu baba na tiguo tondu mwiro gatagati-ini kao maithe ti na kuga maithe ti maingi okorwo ndio baba wanyu ndiki mundu o uguo na tutwaratwarane tucoke ngurekeria hau ndie na tha nawe ona ndio ndeciria horo waku ngwendaga mbea ciaku mumange ndie na bata nawe ndangikuhoera mahoya maria mahoyagwo ma muciari koguo njuge atiriri mamenye kwina kanitha nyingi muno ciakitwo na meciria ma andu na ni kuri na makanitha iria ciakitwo muthingi-ini wa mugambo wa Ngai nigetha uikere te wona we ukubatara tu ugie na ugi ucio wa kumenya andu mena makanitha maingi no maingi ni maria mena meciria ma andu meciria ma andu matikundu magigutwara rumirira kanitha uria na mugambo wa Ngai na mugambo wa Ngai wi thiini waku wa kumenya uria Ngai endaga na uria atendaga we wake kanitha waku utegutinda ugicambia andu aria angi koguo andu ni magarurire mithiire mundu arumirire mugambo uria aiguire o mbere wa Ngai tu wa kuhunjirio wa Ngai na uria we umui na uria uwendete uikare mugambo-ini uriku ucio ini ni ndakena muno ni tondu wa gwitikira gukorwo keraniria na ithue na uria kiugo kiake kiugaga atiriri ati uria ukongerera uhoro uyu kana rutarute akarutwo watho-ini wa Ngai ongererwo matuhuhu ciugo iria waria ndikwenda kuongerera tondu ndikwenda kuongererwo matuhuhu na ndikwenda kurutaruta ndirenda gucitigira oro hau uguo ngunengere kanya gaka warie ciugo ciaku cia mwisho nigetha nake Chemi akorwo agituhingira tondu twaria ndeto cia kanitha ri ingiira mundu wothe athondeke kanitha uria mwega koro-ini yake thiini nietikire Ngai na Jesu na roho makorwo kanitha-ini wake thiini nigetha mahote gukinyukia guthii na mbere uria ungi ingienda kuga ni atiriri tuhimbirie gwika maundu mena waragania kwaragia kwaga kuhenania na kiugo kia Ngai nigetha Mwathani ature aturathimite na atwikaga wega na ngitiria biu ri ni no nyende andu supportagai andu aya mohoro mu supportage aya marenda gwako mumathira uhoro mamurehere o mundu aga support uria ukinyiria kohoro ukarorere hau iguru wone ni ha no wakurehera kohoro gaka ndiani ugakuria mundu ucio ukamusubscribe na to uguo wike ona ugatigera no wethe nginya kanamba gake muri wina kanamba ugaikia kindu ukanete ciana citu ugamusupport ugascroll ugakinyira mundu gutwethagira kahoro gaka ri umire ukwathii gwetha watoro wa mathako ni aturira kahoro gaka ni kurire agithiri atia riua ni anyuite tumai tondu ithu tokwaria gutheri turaria mukandorera andu aya na Ngai ni ari murathimaga na ona nie ri mutigakiriganagirwo ni nie wathii haria Facebook ukarora watoro wa matha wathii YouTube ukarora watoro wa matha wathii YouTube kuu guothe TikTok Facebook ukafollow ugasubscribe ukaraiki na ugatiga ka comment na kiuria no urie kuu guothe namba yakwa ya thimu ni heanaga namba yakwa ya thimu ni 0722 452 178 na kando no guo ri andu aria mandugite na makandwara wega ri mutisapotere kambuni ta ici cirona watoro wa matha no tunyitanire nake tero ni iretwo Uwezo Tours and Travelers Limited ku ndi brand ambassador wao riu ri guku turutaga wira mwega muno
wa gutwara andu magacera na guku makamenya maundu maingi. Andu aya mutikima support tondu na ni mani supportaga ona handu agukiriha kundu kungi ndukuo ni aya ma supportaga watoro wa matha na ona weka wira gaku kari urutaga ri nduke unjire ona rimwe ndige kugwetaga guku mitambo-ini kana ona uke gwikire haha kana ta ciana cia Ngai nima eni namba ya wathimu no ndimahe nigetha mangenda gukuo kana gucerio makigia nayo ni 0718 235 070 jokere ringi 0718 235 070 niyo namba ya Uwezo Tours and Travelers Limited. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you muno mwiroreri. Autogo waturauga ndukarigana kuhutia like and subscribe button nigetha hindi ciothe twekera videos you get notified on time. For now, bye bye. Asante.